Let me hope the network is now okay. Yes. Hati na mutikangenerere adwana ndagwa na ndiukiroi nyamugaga ni ndathirire nyamu ndaragira matuko muthekaga mugakirikia Ngai ni amuonaga. Ai, si mchezo, Mungu anaona. Oh yes. Tujikirathithie. Ngeciria ni kiria Dudu Manyoya. Haya. Karibuni sana. O haria hothe ũratuamũkĩra ũrĩ. Oh yes. Kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nja wa itoka cia Kenya. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Tũkamũnyita ũgeni. Yes. Na niĩ ndirĩ woika. Niĩ njĩtagwo Nũngari, niĩ ndĩrakũnyita ũgeni kwa ihinda rĩrĩ. Nũngari, na nĩ kũrĩ Nũngari wa Mũcai, nĩ kũrĩ Nũngari Evangelist, Nũngari ti aingĩ. Na Nũngari othe arĩa moĩkaine so far nĩamemerekia. Kwa ihinda rĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩa ũmwe Nũngari mwenyewe. Ono Nũngari ũtigarĩtwo media-inĩ. Nũngari, o Nũngari rĩ he ũrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩte. Nũngari icio ingĩ cia onacio he ũrĩa ikoragwo irũgamĩte. Na ona nĩ irĩ mĩĩrĩ. Yani o Nũngari nĩ ka unique. Nĩ irĩ mĩĩrĩ. Nĩ irĩ ta rĩu nĩ kuga we ndũrĩ. No, tare Nũngari wa Mũcai rĩ nĩ unique mwena wa umemerekia. Oh yes. Na kwaria nĩ aragia motaro. Ũngĩthiĩ kwĩ Nũngari ĩno ĩngĩ massive. Onake umemerekia-inĩ nĩ unique. Na mwena wa ũhunjia nĩ unique. Na motungata maya mangĩ ma mũici nĩ unique. Ma mũingĩ no unique. Yes, rĩu niĩ rĩ tinie Nũngari wa Mbui. Very good. Kuma kambuni ya Pecheta Properties arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ twĩ Abishai City Gardens mwena ũyũ wa Kilifi na Malindi. Na ndirĩ woika, twĩna CEO COO wa Kababa aka Farothi. Yes. Tũtũmaga Nyambura arigwo kamarĩtwa makwa maracenjirie. Nĩ maingĩ. Na bado ndio chairman. By the chairman of Embattled. Bado ni chairman. Chairman and elder of Embattled households. Oh yes. Na mwanata witu ucio ũgũcagũrĩte 34 35 nĩ akaja arenda 36 37. Amesettle na 36 37. 36 37. Yeah, hapo. Oh, so I'll make changes. Oh yes. Thank you so much. Very good. Tamaka andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. No rĩu wa media igatĩrĩ twamba gũcerithĩria kana twamba gũcerithĩria tabarĩre gĩtũrehaga tũkũrehere kĩmenyithia gĩkĩ. Na ithuĩ rĩ tũgũkĩte ta mũtugo. No ndoka ngeragia na customer witũ kuma kũrĩa US. O rĩrĩa ritaya rĩ ũyũ Nũngari na Baruthi matagata mbeca cia ritaya. Andu megũthega gũtwĩta Simon Mũtegi wa Mũtegi wa andũ. Tabitha, jambo. Magithio nĩ Ann Kimani. Ann Kimani ndagĩithĩka mũno. Yakũgeithia mũno. How are you? Na nake ageithĩke mũno. Na tunampenda sana. Ndio hiyo. Rĩu rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ twamba gũcererwo gũka rĩera-inĩ tondũ he mũndũ wakorwo igĩrĩra ĩka igĩrĩ o rĩ tũrathiĩ gũ click go live ahũra thimũ akaingia twaria ndagĩka 20 na andũ aya nĩ mumakagia 50. Hata anasema nafaa kuwa nimelala. Wanadini watatwaria. Niona nini ndĩrakwĩra ya Nĩ tũracokia ngatho. Ona thimũ ĩyo wahũra rĩ sisi hatutakukatia simu. Tutaongea na wewe hadi ujike. Tuiguithanie, tuendane. Kumbe urenda namna hii na ithuĩ tũkwĩre ni namna hii. To meet at equilibrium. Equilibrium rĩ ni haha ha kũiguithania. Ndakuga atĩrĩ kĩbeti kĩa wa Nyambura ũrenda gũkĩgũra ciringi 5,000 na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ 6,000. Oh yes. We ukanjĩra sa
ingĩkuongerera kanyamu ri no kuongereire 5 iguru na niĩ ngakiuga sawa ngakiuga kuma harĩa ngiri 6 ngiri 5 na kĩ na 5 rĩu twacemania nĩ hoetagwo equilibrium. Yes, very good, very nice. Rĩu ri niĩ ndĩ mũndũ mũmũkenu mũno by the nini nimekufurahisha tondu rĩrĩ unajua unaweza kuwa umekaa na jirani furaha unaanza unajua no nginya ukagwatio gikeno ni neighbor tondu etagwo furaha no gikeno giakwa ri onoko ni njuri turatangwo ni retu akihana haria na Ngai no egũtũteithia ndio tukahangi ugu tukehera ri kwanja ndiratigwo ndiratigwo ikarĩte ugu ngona ngathi ugu network ni ratutanga kidogo na ndio no gũgĩũka wega ũtũgĩthiaga na mbere. Yes, rĩu ri hena ndumwe arangenia twire tondu nureke ngwire no ngari hindi ciothe ugigathie thoko ri kana uthie ukendie kindu ri kana umagare na mbigega ciaku wire Ngai undirikane ugithie rugendo-ini kana wathie ka biacara ri o mundu othe athiaga ebangite ni aguthie kwendia twanyitana na ni uthiaga makaga kugura ukoya nyamikwa ciaku na indo na ni urire ranji na wari habia ukainuka utendetie kai ndirakwira tari uri statement yo wa mekire ni serious toya mandugite mandathi mandathi tuge nduge mandathi 30 mandathi thoko kuoma gutie mundu wa kungurira mandathi maithe ndikuria na kiriro ta imagine yes ndina cio irio no nguria na kiriro ndakwira uguo niko uguo ri so eke tuge ni wega gucokageria mwathani ngatho riria waimagara wathie angikorwo wi mwendia wendia ugacokeria mwathani ngatho ukamenya giki tikio ti kwirutaniria tondu nie no ngari hangire nyanya ti hinya wakwa baruthi ukire na nyanya hau wakamamu akire na nyanya hau ciaku ti thaka muno ukira cia cio angi na by the ushaiona ni uri wathie thoko ugakora mundu ena tunyanya tumucu muno na tumondoku na nie ndina ya iganjo hana guti mundu urarore yo ya iganjo muini wa rwimbo gwetwo Kigia wa Kamauri he rwimbo inire ndukiuga atia favor we wetekirika nebo boinete ru Kigia wa Kamauri Kigia wa Esther Kigia maka riu ni akiri ciakwa nduraigwa nginya ngiuria we au nyogia atariria riu ndaiga Kigia wa Kamau ni yakwe kure kodete mwena uri ungi aiga atiriri no wone ngari ukite wi stage he ngari uma ha mutiko igagira engetu yuke ni boe kubiu no ino ni nganye no yuma ha na mutiko igagira no ino tondu mwene we na favor wone andu othe ni ho marora nayo Biblia Luka 2:52 akiga atiri nake Jesu agikura akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu nona kwendeka kou mandirakwira mwathani ete kwe favor ya kwendwo ni andu na Ngai akwende no ukorwo na ihinda riritu I tell you koguo ni wega unajiombea ukera mwathani favor yaku ndakwira uguo ikorwo hamwe nani ngiumagara na ngihunduka reke maundu makwa mangi na magirire ni ndu wa ugoci wa ritwa riaku he muthuri uranjuririe atiriri kari kimwe ka mukahota kwendia migunda o maridio ino o hwayo uyu we kari kimwe kaga mukahota kwendia migunda he thiri ngoko enda ndimwire tuthia kwa rogi ni mundu ekwira uguo ri in real sense he ajerera expectirio toy he undu arenda umwire gatigwo ngera Desmaina mwina Kimani mundu ucio nigetha akwirwe he no undu arenda umwire nigetha one biu na akenjiriro niwe kugera ndiramwira by the tutire formula nene no kwihoka Ngai tondu mwihoki Ngai ndagaga na ndari ahotu mwihoki Ngai ndahotagwo na ndaconokaga mwihoki Ngai ndaconokaga mwihoki Ngai ni amenyaga no ngoro itari umuthi kana no njege kwendia rucini nyendie thaa 7 tondu rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi tutinendie rucini no tuyuka kuingira live ciagurwo yani maundu ma Ngai ni bana ino ngari mutumia ucio wagura tukingira live na nijino kone atureta gotabitha oya ika igiri mutumia ucio kundu guothe ndanendia ndimuikagiria link ndamehinguraga
Haha nĩ harĩa Zerubbabel erirwo atĩrĩrĩ, not by power, not by might, but by the Spirit of God. Amen. Rĩu haha rĩ, you need the empowering of the Holy Spirit of God. Na no igua mũtumia ũcio nĩ akwĩra nĩ agũrĩte ĩka 20 mbere ya haha tũrendia. Na ti hĩndĩ agũra. No aigua aratwĩra I've used that route. Na ti hĩndĩ agũra. Agũrĩ kũringana na I think I didn't have the know how ya kũgũra. Yebo na nĩbio ramuhe explanation as it go like this, like that. Okay, okana uko toma jogo kera gũkũ. Nĩ kiugo mũno nĩ it is becoming. Rĩu nĩ kũhinyĩria na kũnĩgetha wa jogokia rĩ getigwo haha gatagatĩ. Wĩ hakuĩ kũndũ makũria water pantinĩ. Rĩu nĩgetha wa jogokia rĩ. Pecheta Properties nĩ oya endia a mĩgũnda na twĩ Abishai City Gardens Malindi. Wĩgwatĩre ĩka yaku kana ĩka sisi yaku. Mũgũnda ũyũ ũrarĩ project ya ĩka 40 twaruta bara na maũndũ marĩa mangĩ bara nene ingĩhĩtũka na ngari igĩrĩ marori merĩ manene ma tata. Yes. Mũgũnda ũratigwo ĩka 37. Thĩinĩ wa 37 icio nĩ twendetie na tukathie na mbere na gucokeria ngatho aigithia aitu othe kuma nja wa bũrũri wa Kenya tondu gicunjĩ kia 90 na tuge na 5 tutigetiana na 5 harĩ igana maimĩte nja wa bũrũri ũrĩa ũtarĩ wa nja wa bũrũri ni waka baba na waka mamu na ni barothi na ndirakimwiye mwira taito yume akorwa aigira ndege ahiuke mwena wa Dubai nigetha kiuma ri ikorwo complete diaspora project. By the way tareke ngumakie no ngari tondu ria kwenda ndahota guthie Dubai anytime soon. Taito ya mundu gwitwo Karo na Regina na Joyce mangikorwo marikitie ningamathiira nacio ni muzuri iyo. By the way in order to na customer tato Dubai so far. In order, that one is in order. Caro, Regina, Joyce, all from Dubai. Yes. Na tukamageithia muno. Na tukamacokeria ngatho nĩ wa gũtwĩhoka na gũigithia na ĩka mũthenya wa ira cirarĩ 8 na macio nĩ mohoro ma hi na hi. Yes. Tondu ira tũgĩũka haha ĩka irarĩ 8 acres. Yes. Gũkinyĩria tũgĩkinya Malindi kuma haha nĩ irari savĩtwo igĩrĩ nĩ my friend ũgwĩtwo Recho arauga kuna vile please niweke alama hapo tuongee kidogo ikira karama hau gakuonania ati nĩ ndonania wendo gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia hau nginya njigĩrĩra kĩndũ. Yes. Tũrathiĩ ithuĩ tũreigĩrĩra wega tuokĩra rũcinĩ ota mũtugo tugikinya site tutanaingĩra live mundu ũgwĩtwo na nĩ ndamaka ekwambe aramba gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũndũ ũrĩa watũma make nĩ atĩ tondũ kwaria nake ngiuma Malindi ũrĩa mũndũ angĩkuonia interest ndikugaga ma serious ũguo ndamũhũrĩra thimũ handũ nginyire ndakwĩra kĩndu gamie ngari hũrĩre customer wĩ haha nĩyo yatũma mbeca o tũkĩaragia cia deposit na nĩkĩo twamba gũcererwo kũingĩra live. By the way Madam Phyllis rĩ ona nĩ njũĩ gũciĩga ici nĩ tũrĩkĩtie no twambire kũrũgama haha twetereire tũrĩkie thimũ ya ndagĩka 50 na ĩgĩũka kũrĩkĩria haha bote naye nire ndaigua mbeca yaingĩra na nĩ akĩrĩha deposit ya ĩka igĩrĩ and we really appreciate so hamwe no cio ralisavire ira Recho and Tabitha. Asanti sana thengio nĩ gũtwĩhoka na nĩ kũiyũkia mweke ũyũ wa kũigithia thĩinĩ wa Abishai City Gardens Malindi ĩka ĩmwe nĩ 500 cash tũkakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũrĩhe ũkũnjĩkĩrĩra deposit ya ciringi 150 nake ũcio ũngĩ wa installment ekũrĩha ciringi 600 anjĩkĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ arĩhe na installment ya mĩeri 5 na to ũguo tu ntũrĩaranagĩria tugabangana namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0725 342987 0725342987 ĩyo ũkwaria na Madam Phyllis ucio niwe CEO kana ohorere thimo kugerera 0116002211 ororege 0116002211 niye jetagwo nungari ona kana waranĩrie na COO Farothi kugerera haya namba yako ya thimũ nĩ 0798008008 na nĩyo mũndũ ũgwĩtwo Tabitha anjarĩria nayo mena mũndũ ũgwĩtwo Recho wai tareke ngumakie we urenda kuigirira guku
na njokerie ngatho tondu Tabitha auga arariha cash kuiga by next week igethira hii maneno yote yatakuwa labda amemalizana nayo the better tondu tugikwira mieri 3 ri tukorwo tukimaanisha atiriri no tume ciothe umuthi rucio next week within those 3 months kama uko nazo tuheanaga ihinda inene nene ria cash nigetha mundu ngikona struggle ya gutuma depending na limit ya kwao ena enough time yako ndino ko wina wendi wa kugura cash no ndugihota gutuma in 1 week twakuheka allowance kega tarekei ndimuhe na ndimucorere mundu gwitwo Phyllis Mushiri mwena Gladys Maina na Anne Kimani na aria ngimarirorera ndenda kumuhurira mbica njega ya kundu kuria turi no ria kuhana yes mugunda uyu witagwo Abishai City Gardens Malindi yes na mugunda uyu wi ndagika 35 to 40 minutes from Malindi CBD Woima Malindi o hahoroka gutigira CBD ni horakora bridge ya Sabaki o hahoroka gutigira CBD kuma hau bridge ine goka haria turi ni ndagika 25 etwanyitana wega kuma CBD kana kuma Malindi town goka hau ri eko ya approximate 10 minutes ikoguo no utire 10 minutes kana 15 depending na kakeka kakiria ke hau ka border tuketa ka border point he for this hau na igutere ndagika 5 koguo ni tuketrongerea ka allowance goka ni ndagika 35 no ni turatigia allowance ya 5 to 10 minutes kuringana na kajamu ringi ni ukora kajamu hau kange gutisha kidogo no ni hau rati horo ri kinya mugunda na ndagika icio 25 kuma hau bridge ni huona wakinya guku ri ringiriro riario hari oraingirira hari oratigara mire part ya ndagika icio ndakwira 25 cirio hau thiini na muthenya wa ira tutiratigite hagithondekwo umuthi twakora maitite rori ta 20 cia maram yes koguo no ngari ndakwira turi hihinyaga ngari no tuingira hari oguo ni kumihihinya nginya mugunda yes na ni tuikaine wega mutwarire bitu hau tuhenje tutiga twageithia riu tigana kou kinya mugunda-ini ugutungwo ni ikenge iria cia thitima gukuonia ati mugunda uyu wina thitima na ndukakimake tondu mai makigerete hau thi ma baibũ koguo wina thitima na wina mai magereire hau. That is number 1 and 2. Twanyitana undu ucio ngi mugunda uyu ni mugunda very fertile ugacoka ugatinangio into acres na wona twarikia kwendetwo ni kurikia turarikia ona ndireciria kuiriga kwahota kwambiriria next week kuringana na report cia ikuhiria twaheo kwahota kwambiriria kwenjwo marima next week nigetha tuirige twanyitana kundu guku mugunda undu ngirigwo no ngirehe tondu tha ici ni uhanditwo mbembe gwici nota kuota ya mugunda itari hande thiri kuota ya mugunda ni hande mbembe yothe na ni nguru tigana mbembe wachana na mbembe mugunda uyu wina title deed apart from gukorwo na mai na thitima wina title deed. Type ya title deed iyo ni iriku? Freehold. Uguo ni kuga ndurari ha land rates. Uguo ni kuga gutie mundu ukanyuma thutha njie kunjira oya uma mugunda uma abana wina igoti utarihite uyu niguo mugunda koguo wina freehold title deed na beiria ngukuhe haha ne inclusive of title deed koguo tire mundu gakuhurira kuma wabici gukwira ati he mbeca ingi ubatie kuongerera after beiria ngukuhe na ni wega tutaririe no menya andu ni mantwikire njuhiga no mundu no we namba auge hallo lero nguhurire ne no ngari wa pechetai ajira ati undumire ciringi 50 kana 100 ati ya gutwarithia maundu ma title kana ihi nderu nguhurire ni anu ngari na baruthi kana madam gutire ngiricio 500 kana ngiricio 600 waigirira eka wa installment ni njiganu ithwe twita kambuni gukorwo tugithingatithia maundu ma gutigirira ni wegwatira title yaku tondu ni urikitie kuriha andu anga itana muhe thogora wa guku ni ndiracemanirie na mukengeria Wandering Joe ogirura guku thini acemania na mukengeria etagwo Wandering Joe na maitu ni anjiraga handu hothe he mukengeria ni hanoru bas ona mbuko ni tukuiga mbuko ri mukengeria ndionete nyama ya mbuko guku ikendio mbuko icio ni cio irio na by the way ni ndarithagia mbuko ndi munini no ndiariaga mbuko iria ciekuo thiko ici ri ni ndungu mu na ni ngwira andu atiriri
kiria YouTube ena kindu kiretwo auto dubbing nikio murona Grandays he handu ahinyaga message ikandika tofauti na uria turaria haha riu wangu indungurecho ugeithike muno na ni investor itu rakorirwo igirira last week andika your knife na menya riu ni auto dubbing. Oh my goodness. Mumenyera ka auto dubbing ni urathi kwandika kaundu eke auto dub ikandika kiria utekwendaga kwandika ta riu your knife riko agoido gorecho nike knife yeka riu no kwandika your wife asa andika your knife kana Patrain wojoria Patrain wojoria ndu AI ni iratuma kugie na auto dubbing nyingi muno na kuandika kumuri wakora mundu andikite kindu karibu wait a minute anataka kumaanisha aje wathikiria kire turaria kire araria ngwa atiriri maitu ni anjirite handu hothe he mukengeria ni hanoru na mukengeria ungiona handu harakura handa ginya kindu gigwitwa riri handa ginya irenge ni mukengeria uthiaga uthiite oguo na mukengeria no ngetiga kahuti kaguo ngane kagiaga miri ni twawitigirite muno na maita maingi handu he mukengeria ri ni twathia tukahura dawa yetagwo tumitaga hika tumitaga atia dawa ya kumithia we ile neno ya nyeki twamitaga atia round up good ndorigetwo ni weo nyamu ni weo yo then wana Grandays AI is a peacemaker amara ugate mimi ndio na ila mimi ndio Sifuna irandika kiria utarenda na negethire no na kwanja imagine ugithi kwandika group ya kanitha AI andike iondo ciayo kwanja ukiuga hello pastor I need you ega kwandikira maundu tau oh yes nikoguo thiini wa investors ya guku yes muongerere ritwa Tabitha na muongerere ritwa Rachel yes na muongerere ritwa Fidelis na muongerere ritwa Joyce na muongerere ritwa Joshua muongerere ritwa Joshua and Jane acio ni ari othe mokite kuma last week on Friday when utigite Jane Joshua and Jane uria ugatigithania ri mendaine ogikwo gogo dikona utweka kio. We love you guys. Tunawapenda nyinyi wote. Na mugunda uyu by the way wena bacon cia kisasa. Yes. Bacon area na ijisika na mbona itu. Oh, na mazumere. We mazumere ile kitu iko clear. Area niyo bacon na tie mwetu. Ni bacon irona area ya pinki. Na pinki ni kuga atiriri rangi ucio niguo theme color ya kambuni nikio mekirite. Good. Nikio mekirite bacon nene ogwo. Na wekiria thimukara no. Ona ni umuthi njugiri atiriri wacha nijaribu na hiyo rangi. Wacha nijaribu. Marangi hiyo inakuja vizuri. Na mugunda wothe wina bacon icio. Ogwo ni kuga ungiuka, ndungihingika ku identify mugunda waku ungiuka wi woika. No ni wega ngurehe. Niketha ona ngucerie mugunda-ini uyu o ta uria twaceririe Jane and Joshua and their kids when they came over. They really enjoyed gukorwo guku thiini wa project ino ya Abishai City Gardens. Tugakwira eka ititigarite nyingi ni tugutaragiria zilikuwa 8 katika harakati ya kuwa 8. Yes. Mambo Farodhi auga ati twaima haha ni mararirie na Rachel. Aruga I've shown interest. Yes. Jikirira arama igiri. Tondu ni ndireiguithika ni ngo igiri. Niketha mundu ndakonanie wendi wa icio ndirenda. Na ni wega tumwire. Ni wega twire Rachel. Ungirizavu na kanua. Wage kuigirira deposit. Hena giko ya kuigirira deposit. Na twi haria decent. Ni tuko kipindi cha. Na igwa mundu gatire Farodhi sithigaite ithathatu. Ndenda ciothe. Itaenda. Tutare uri. Aya Rachel igire alisavero igire Hawaii. Tabithoka we agura igire. We yeye amerekelea na akasema hii maneno namaliza. Ugo ciatigara eka inya. Na igire already reserved ni mundu gwitwa Rachel. Those are 6. Until igire deposit ni gwoto utia ushitara. But for now we have 4 acres available. Na igire reserved ni mundu gwitwa Rachel. Ici nyari he ithatu ci hamwe. Kogwe kwa we hana urenda ithatu. Tuambie saa hizi. Piga simu. Turendia 500,000 peke yake. Urihe na mieri 3. Na installment 600,000 urihe na mieri 5. Netwanyita na hau. Sokera.
cash urihe na mieri 3 icio ni 500,000 mbeca baribari na 600,000 urihe na mieri 5 kuriho kahora na deposit ya shiringi 150 tu. Are we together? Ni ndikwenda kuhingura kamurango kau nungarira igati ungiremwo ni nduraremwo twanyitana ase ni kuga ati nigetha mundu ndakahahuke ni wega kwaria kahahuke arutanirie ndaugie kwaria ri ni kwendana na kahahuke arutanirie barothi na ni ndihaga migunda na migunda itarihikitie kuriha na ni hahukaga riha mwana witu riha pe tutirenda kuhingura kaundu kau no kungikinya ndurikitie miagi 5 igithira uhure thimu uge tuongerere wiki imwe tutakusikiza kwa sababu sisi ni marafiki wako. Yes, are we together? Yep. Akiregu riu hau akirihega biu na no wega gukiuga atiriri ati kundu guku tiri wakuo no ukure imwe cia indo iria tukugweta haha na makiria bebe meloni, watermelon, marenge, boso, miji, ngwaci, ona waru no ikure handu ngwaci irakura na waru ni ikura waru ona kabango ho ndingiremwo ndu menye kabango ho ni itunda na matunda maingi ni makuraga guku ni undu wa weather. Are we together? Kundu guku no gukure dragon fruit. Kundu guku no gukure pixie. Ata apple. Kundu guku no gukuraga maembe dondo. Kembe kihobe. Na thaa ici mari yoku matire marathira by the way. Anga guku makoragwo kimera tigithiru. Makoragwo throughout ka. Riu koguo ri no wega tukiugia atiri na tucokerie ngatho investors ire maratwirorera haha na ni magurite tau ni ndirona Wangui Ndung'urecho yuko hapa ena igire tuko na Regina ako na ika moja hapa. Yes. Amongst the investors ire ndirakiona guku acio ni amwari amarikitie kuigirira na makaingira kundu guku. Yes. Na no wega tukiugia andu a Ngai ona tukimuheaga namba cia thimu na tukeragia maundu maria mangi mothe ni wega tumwire so far some of the customers magurite guku ni maheanite notice ona tukiirigaga ni marenda kuiriga hao mundu rairiga gwake ni mundu enda kwambia weka investment hari ungi nake wirite no ngari njuririe kiragita kirihagia atia kurima tu ni ndirenda kuhanda na meloni handagwo ri niguire ukiurire na uraheo anja na ni ndakena tondu ucio nake ndaria nake ndaigua ario na ideas ona uria wa hawa iturarithia nake ena ideas muno cia guka gweka development kwa hivyo tu na wakaribisha o riu tena tutoimite guku ici mbembe ikiehera utwire ni ati urenda girira ikiria murenda riu uge kana ni ukwamba kunyita pati yaku ya mugunda wirige na kana ni ukwenda kurimwo na kwarimwo ri niki urenda kihandwo na ningi tu ni marona mbembe nginya ni ngururi Iti gukwira ati tiri ni fertile mbembe kiehera ri ndukareke hagi nyeki ona kabocokie ni hindi twagethaga mbembe tugacokio cio ni guthiaga uguo ina kwanga hivyo Inakwanga tugacokio cio tari kuria Kitale ri Nancy ememba wako Kitale ri magethaga magacokia wanagetha wanarudisha tari we ni aronire hii kitu hii naona nyumbani na mimi kwaja mbembe itire maiteka waru nicio ire maiteka wesiria agani uria mundu akoragwo atuite matua mahindi by the boss ongi handa gukuri no uhande ona jahi yellow beans uhande wa irimo nyayo yote ona kindu gitagwo nzu nicio citagwo iria ndia haria na kiria na coconut kiria milkite gota bazi ni nzu Mbazi nicio nzo kule kwa ndugu zetu wale makazini hi cousin kwa makazini wanaziita nzo lakini hapa kwa sababu lazima watumie Kiswahili sanifu wanaziita mbaazi safi hena eka ithatu inyitanete no wigwatire eka icio no ngigwatira eka icio na njira ya gututumira ndumiriri nguhi kugerera WhatsApp kana SMS kana tuhurire thimu utwire murenda deposit ya mbeca cigana na riu ci ithatu ri no njigirire no nyambe njigirire ngiri igana rimwe ria 50 icio ingi hanga ndemo ikirie tutaongea na namba iria ungiaria nayo ni 0725342987 oro ringi 0725342987 warie na Madam Phyllis tarakeje ki atiriri nyune bebe ha nigetha meteki bebe ici ni nguru
kana agithia na mbere na kuna mbembe kana no unjaririe nie no ngari kugerera 0116002211 oro rege 0116002211 na bwana Farothi ri no umwaririe kugerera namba yake niyo 07 namba yaku niyo yetereibu namba yako ari 07 ni mutungo rauna we ni ukunina bebe mwe mwana itu no oh my goodness atiriri oh my goodness unajua 0798 yes 008 yes 008 yani mwaririe umwire ni kuya ika icio ithatu no ngohandire bebe guku ti koguo rathakana ni ine ya miwomu enda kuria nginya kiria ye mahuti na rie bebe igunyo ingi itire mutu mwega bethe arauna bebe no nigetha kumuonia part of the bembes igunyo ingi igana corruption ya Kenya ninge ungithie YouTube channel-ini ya Farothi ni ukuona video ingi turanjiriria gushoot kuma barabara-ini tugagutwara moja kwa moja nginya haria mukundo uyu ukinyite muico ni ukuona bebe ihanditwo riu ino rio twitaga large scale ti ria twiga subsistence cia mucii mathikiririe no ngari maragigire kwa ihinda riri ona itimerete uri imeraga nie by then ndiramakire ni mutumia ucio aretwo Mama Ntilie ngwire Mama Ntilie jana amenionyesha mambo bebe no bebe no nyumiru no iciete ni mucau ni nguga ni gakiria ni nyumiru reke ngwire kuria ngino ni dhahabu riu te imagine mugundo uyu thiri kwata yaguo tuhandite bebe Alice by then aranjira gatiriri oh my goodness you know I don't have maize ya kupika githeri haha ndoina hau huku ni namba ndoina kwao 1 2 3 Madam Alice ni kwa Alice ni kwa ndoina bebe because 5 4 no mo kwa na bebe ndo ndoina kwa Alice ino ndio hiyo mahindi yes ndio makuereria haha nigetha riri iyo bebe hau nataka mahindi utigeka muhehie kana mugetharukie tondu iria tugutharukagiria itiroka no mundu ucio ni atukua fani tondu riri muzevuraha ai bebe kaide muhe tondu riri uri recho aje ndura mucumbikie bebe muno mwire yumiririo akara karigwa ati riu niki mureka andu angai iyo ona kwa sore ni wega by the way iyo bebe waambie ukweli mahindi ko na to bebe no mekire boso no mekire jahi kindu gitangiuma mwana uyu ni nduma tondu nduma ni endaga mai maingi nduma ni endaga mai maingi no guku no wikire ngwase ngwase inafanya vizuri ngwase Mama Ntilie jana ameniambia kwa jaheka ngwase kiazi tamu nuru ali ngwase ka ngirigasha yes kako kahana nduma thiini ngwase ore ikoragwo yumite mwena wa Meru reke kana ngwase ya Kisii iyo handanagirio na mira thiini ri ikoragwo na yellow ihana yellow kuguta tari njuki gwenda kuigemeria ni mwina magiria mugunda njuki ikihatuka ni guthiaga uguo cia kwa igithie ku ni ruro wa urban migration asa monitoring spirit ni ruro wa urban migration kindu cia monitoring tutoi tutiari oge kiroho hindi iyo we are monitoring spirit ni ku monitor ni mbego ya katumani kana ni we kaba kwihoka Ngai riu ni ndiaturikia tondu nungari ni ariumagara ni nyendete marindi muno koguo ndoka ndikoragwo na ihenya koguo eko he mundu enda wikirwo survey ya kindu no andume ni nguikaranga no kono kangora guku kana nyambate Tuesday we ni ngwitikiritie na ni uramenya ndio wa mikakati ya rucio riu no muhaka tufanye namna ina ni ngacoka rucio tondu he mutumia afati gutwara Kenyatta muthenya wa Monday Kenyatta Hospital mutumia ule ronire postete na maguru manene aibete maguru gukaiga no guo na ati ni pressure authirwo ni pressure ndia ikuruka ikara 198 igacoka kabata magana meri ma kindu ikire ya guikuruka riu ndia yakwa kurwa kuiga no guo kumwe kuria kungi ugwe na kilo 160 ona guthie ni thina riu koguo ni ndecini ngamutwara Kenyatta muthenya wa Monday Ngai enda koguo ndahota gucoka rucio riu ri oya namba cia thimo nigetha aikorwo ni ukuri serve tuheanaga mathaa 48 ma kuri serve 48 hours those are 2 days nigetha ukorwo webanga nigetha uhote kuigirira deposit no ni twira mundu ona riu no wigirire deposit
ona ge kanini atia ucoka wongerere icio ingi within those 48 hours. Undu koigia ati Faruthi keja tere anga hapana, hiyo uko nayo hata kama ni 50,000 ikia by Monday wongerere icio ingi, the 48 hours are still within. Namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0725342987 0725342987 ona kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera 0116002211 0116002211 warie naniĩ Nũngari. Ũndũ ũngĩ nĩtwainũka na ithuĩ ti kuga atĩ nĩ twahinga wabici. The office is still operating. Yes. COO is working. Yes. And mini COO is still working. Oh yes. And the CEO is still working. Yes. Tũgĩtiriha tuge atĩrĩrĩ, ngatho nyingĩ nĩguo kũrĩ Madam Tabitha. Yes. Kũrĩ Madam Rachel. Yes. Kũrĩ Madam Fidelis. Kũrĩ Madam Joyce. Kũrĩ Madam Regina. Kũrĩ Madam Frida Naitore. Yes. Kũrĩ Alex. Kũrĩ Alice, Elizabeth na Sarah, Faith, Carol. You guys. Wote. You guys are beautiful. Tunawapenda sana. Nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka. Ona ningĩ nĩ kũigithia. Tĩri-inĩ mũnoru. Ĩni. Ũraruta malĩ. Ici ndonũra tha ici. Ũrĩa cia ngũkĩte na mbembe ĩno. Ndatua haha mbembe ĩno. Yes. Na nona cikiarĩte by the way ici nĩ irakũrire. Ũmenye 2 weeks ago ici tiarĩ ngũrũ tukĩrĩa mũtungo. Iria nĩcio ciarĩ ngũrũ hau kĩandanda. Rĩu tha ici ona no ndathi nayo. Gwetha handũ mũndũ ũrahĩhia andĩhie raithi. Mbembe akĩrĩ yakwa. Nĩguo. Mwaki nĩguo wake. Ĩni ndĩmwĩre hĩhĩria gaka wega ndũgatogererie. Mũikie ng'ori. Mambo hii namna hii. Tondũ mbembe nĩyo yakwa naguo. Akĩndĩhia mwaki na wa Ngai. We, nĩtwakena mũno andũ a Ngai. Mwenda kũigĩrĩra tĩri-inĩ mũnoru igĩrĩra gũkũ. Tũrarĩ na ĩka 8 mũthenya wa ira. Thaa ici tũtigĩtie ĩka 4. Nĩkĩ? Tondũ Tabitha nĩ akorwo igĩrĩra tũgĩũka rĩera-inĩ. Na he irari savirwo igĩrĩ hwaĩ nĩ Madam Rachel. Na ndĩrahope nĩ gwĩkĩra deposit probably ũmũthĩ kana rũciũ. Tũkorwo tũtigĩtie 4. Nona icio 4. Mũndũ ũmwe angĩgĩcioya. Yes. Tarĩ mũndũ ũngĩenda ithatũ ciĩ hamwe rĩ. Hena cio. Na hena ĩmwe ĩ wike. Mũndũ wĩ haha ũrenda ĩmwe twĩre. Mũndũ wenda ithatũ inyitanĩte kana igĩrĩ inyitanĩte. Bado ziko. Mũgĩe na mahinda mega, tunawapenda sana. Twarĩrie rĩu kwambĩrĩria thaa ici kwatukĩra WhatsApp call, normal call, message and anything, talk to us. Na tũkwaranĩria. Thank you so much. God bless you. Mother, tuma hiyo kiroli maidi tuweke mpeketoni kabisa. Ndio kuwatata mother we. Mother unajua alitupea mukana akatuambia hapana iko guza hiyo mahindi. Marrakech. Leo tuma hiyo kiroli. Nimebadilika sasa nitakutumanishia hiyo mahindi. Tuma hiyo kiroli. Regina, Gladys, Rachel, Joyce. Thank you.